tell you mundu gwitwa SYMO. Artists ni mahuthikite muno even to initiate Andu Niguo ciana thiini wa demonic rituals ni mahuthikite muno Niguo na gwenda njario na nyito wega tondu niguo kuri Niguo na nitukionete andu makiumira mundu akauga we ni endirie I have sold my heart. I sold my soul to the devil. To the devil. Yes. I sold it and conquered. I have sold my soul. Mundu cio ndio ngekoragwo atigetie. Wendetie muoyo waku. Ucio ni eneanite. Atiriri ni tondu wa indo. No Mwathani Jesu akiaria oro cio augaga atiriri. Ati mundu agikigunika naki. Agineo othe tuike yake. Acokerwo ni muoyo. Acokerwo ni muoyo wake. Athie jehanamu. Athie jehanamu. Mundu ucio ri ndari kiru kingi muguna. Niguo Riu atiriri urakora atiriri mundu aneana ngoro yake yendia ri athie kaina kirwimbo athikiririo kaigua ona ugithikiririo mundu wake niwe kiiguire ngoma theri kiuire saitani no ugakora ciana ikiina bedova sikaretaga style kometaga ndo ciana cia thukuru hindu iraina ri that spirit overshadow gikurufu ya ciana cia iretu kana ciana ke cukuru makirikia kuina oguo ri marokera matuikite othe lesbian. Yes, kwero atia my friend murata wakwa nyendete muno ni ndi mwega muno na Ngai ni amenyereire ndi na Ngai na ngagicokia ngatho ni undu wa utugi wake na umenyereri wake tigwika njikite wega tikurutaniria ntitha ciake tu citukinyitie haha. Karibu sana ndakunyita ugeni platform ino juga ni Ngai watuheire nigetha tukarutaga wira wake. So wi karibu muno na ngwiraga ukigwa wi haria hagirire. Murata wakwa nguririkania ati ni ngwendagiria broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na broti ile ndina cio ni cia Kithioko phase 7 ile ndirakwenderia ciringi 130. Na Kithioko ngwiraga ni handu hega muno makiria. Tondu ngwiraga hega takatu wa town igiri Matu na Mwingi. Kuma Mwingi no just few meters or not meters few minutes. Kuma Matu few minutes ugakorwo gikinya Kithioko. Na ni njui tondu wina Google yaku no Google wone ni town yi handu hega muno na ni kundu gukurite. Mugunda uyu hari uri kuma Kithioko ni no ta kilomita 1 kana less than a kilometer ukorwo kinyete mugunda-ini uyu uguo wi handu hega muno kundu guku tiri waku ni mwega no uhande no rime ta riu ngirora mugunda ucio ni ukuona nginya wina mbembe ni kundu kurari mu na mbembe igakura na ngwiraga tiri waku jiguaga ni ukoragwo na magetha matatu ma mbembe uguo ni tiri mwega muno niguo director wakwa anjiraga na njiraga maundu ndanjiraga maundu ma kuhenia. Undu ucio ngi ni kundu ngithie na wambiririe guikara okorwo ni urenda guikara akorwo ni biashara ndaikwira Kithioko ni tauni nene kundu guku kwina mai kwina thitima kwina indo ciothe irabatarania wigithini wa migunda nduragura ati githaka ati kana uthie weterere andu moke kuo already kwina andu maraikara kuo na broti ci ndakwira ni cia 50 by 100 ndakwenderia ciringi 130 na ho ni uheagwo mweke wa kuriha oro kahora kana na installment plan ukaheo mweke wa kuriha na mieri 6 no ru wakiriha na mieri 6 ciguka ciringi 150 no na ndigukwira ati uthie na 50 kiria wina kio fata ni ukorwo by mieri 6 ni gukorwo rikitie kuriha andu a diaspora ndimiraga ndiha ni undu wanyu ukorwo ni urabatara broti ndure na mundu ungituma ndure na mundu ungihoka just call me or call Tayari Lands and Housing mwaria na kamori na umahurire na namba 0715999909 0715999909 kana nie uhurire data SYMO K na 0724 33 13 itiguo 33313 0724 33313 wahura namba icio ugakora ati ni wa amukirwo oro wega na ukorwo ati ni ukwamukira broti yaku na ugie na handu haria hagirire na ugie na title yaku tondu mbeca icio ndakugwetera ni including title deed. Thengio muno muthenya wa muthi ndi na ndungata ya Ngai igwitwo Pastor CMG Masharia kuma kuria DDC Ministries tagwo Divine Deliverance Chapel etiguo so karibu sana man of God and feel free na kuga we igwe we haria hagire ni kuga atia feel at the right place, feel at where you are supposed to be. Really karibu sana ndakena Niguo na nikonyita ugeni karibu such a time like this niguo nigocaga Ngai ni platform ino
tondu ni ina ngai niguo na SYMO ngai ni atuteithia tukiaria twacoka kuraihu muno na twanaimwo platform. Very true. Na iheo citu ikaimwo platform na ikagutambũrwo na ikagĩrwo kĩene kanyararwo muno but a time has come at riu ni ithuĩ ngai atuĩte ũrĩa tũrĩ today. Ndakwĩra we thank God for that. Amen. We don't take that grace for granted. Niguo to ni grace nene ya ngai niguo ithuĩ no tũratungata ngai kũrĩa gaciĩ kanitha-inĩ witũ wa DDC niguo na ngai no areona na njĩra nene niguo the church is growing. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ndona kanitha ũgĩkũra na njĩra nene ũguo rĩ niguo ndikoretwo ngĩhĩngwo tondũ maandĩko maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa atũmwo matungataga niguo atĩ kanitha wongererekaga in numbers daily. So kanitha wa ngai wongererekaga in numbers niguo daily niguo nĩ tondũ nĩ wa ngai na nĩ ngai wĩtagĩra andũ roho mũtheru nĩ warutagĩra andũ wĩira niguo ũhoro wa kĩgongona gĩake niguo so we are doing well. Na nĩ twarĩ na mũthenya wa mweri mũgwanja ũrĩa warĩ wa gwĩka tũgĩte nĩtũgũtema mũthingi tũtetemire mũthingi mũndũ wa ngai no tũretĩkia ngai mahinda nĩ mekwĩrehe maũndũ mau mothe mekĩke tondũ twĩna ũritũ kiasi wa finances but I know that God will make it ngai nĩ egũtũma ũndũ ũcio wĩkĩke at the right time niguo to nĩ ngai na njigaga aikorwo ngai nĩ ekũheana kĩheo na gĩtingĩgũrĩka na mbeca rĩ no hote kũheana mbeca niguo kĩheo kĩho people are getting healed people are getting delivered niguo na andũ no marakĩgĩa na revelation ya kiugo kĩa ngai niguo aikorwo mau matingĩgũrĩka na mbia na ngai nĩ aheanĩte niguo he is well able to do nĩma nĩ tũrĩ na plan ya andũ arĩa makoragwo magĩtũ support me kũrĩa nja kũrĩ andũ makoretwo makĩnyandĩkĩra makĩnjũria mangĩjoini atĩa gũtuĩka partners na tũgakorwo tondũ o ũtungata nĩ ũrĩa ũranagwo SYMO niguo na tũgakorwo tũkiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa me kũrĩa nja niguo nja ya bũrũri na nja ya kĩgongona gitũ matirĩ kuo matirĩ gũkũ DDC no nĩ marathimagwo nĩ ithuĩ na nĩ matungatagĩrwo nĩ ithuĩ na every time ona ithuĩ twa upload kĩhunjio gitũ kĩa Sunday kũrĩa thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Gatuu TV hĩndĩ ĩrĩa twa upload no matuĩkaga nĩ marabuata nĩgetha marathimwo nĩ ithuĩ andũ acio nĩ partner itũ na nĩ party itũ ona gũtuĩka menja ya kĩgongona matiũkaga so he mũndũ ũranjũragia atĩrĩrĩ how can we connect ourselves in this tũkĩte na plan tũgĩe na gĩkundi gĩtagwo blessed generation kana rũrĩrĩ rũrathime blessed generation nĩgetha ona mũndũ warĩirio kasirĩ amenye kĩgongona gitũ rĩ kĩraria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake nĩkĩo tũrauga blessed generation nĩgetha join blessed generation na gũtirĩ kũndũ gũtathiaga ũguo mũndũ wa ngai o andũ kũrĩ arĩa metaga maugaga mbeca ciao irutagwo o mweri o andũ marĩ ũrĩa maciĩtaga no citũ nĩ cia gĩkundi kĩa blessed generation na tũrauga mũndũ angĩtũheaga ciringi 500 monthly 500 monthly na nĩ wega ũtwĩre marĩtwa maku marĩa mo we shall record o ũrĩa tũrekordaga macirika so you will be one of us every 5th of every month ũgaikia 500 maku cia gũkorwo atĩ nĩ ũretara you are still continuing gũkorwo ũrĩa mũcirika witũ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa blessed generation that one we shall walk together ngĩaria ũguo SYMO rĩ kũrĩ andũ matangĩona arĩ umuhimu no he handũ hakinyaga in a family mũgakorwo mũtirĩ mũthĩnjĩri ngai na nĩ mũramũbatara rĩu handũ ha ũgĩthiaga gwetha a priest for hire gũkorwo atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũyũ buataga mitandao-inĩ gwa SYMO na kũrĩa kũngĩ na agakũrathima rĩ na rĩngĩ ona nĩ wĩrutagĩra na indo ciaku nĩ tondũ wa kĩgongona gĩakwo rĩ kana maũndũ mekĩke thĩinĩ wa kĩgongona ina software tũhote kũrani kĩgongona software rĩ ndũndue mũtungatĩri waku ũjoin blessed generation handũ ha ũgakĩhayaga mũhunjia atĩ kwanyu kwagĩa na occasion na mũrabatara mũhunjia no uthire kuhaya no umenye no uthio kore busy uthio kore busy no ugithie gukihaya
ukihae riu ukirehe kiria gitarikio kwanyu uhae gun a good fire riu no nyende riri mundu ngienda o dukia mutungateri wake to haha mitandao-ini nginya nja ya mitandao no wega join kindu gitagwo blessed generation every 5th of every month ugatoya ciringi 500 niguo oguo tikuga ati ndungi support kigongona no ndungi mbeca icio SYMO no ngicithikiriria ri ni ukuigua ni iria mundu akoragwo ringi akigura soda niguo it's a very small amount ya gwitara oguo tikuga ati ndungi support kigongona hindi agira batara support yaku tikuga ria kurarutwa magongona thiini wa kanitha wa DDC ndungiruta asa no to ria cirikari angi onao maretara thiini wa kigongona niguo SYMO ni twanjeti kindu gigwitwo feeding program niguo na no nguhoya even here ati andu aria meho niguo mendete the charitable deeds igikika thiini wa kigongona niguo onao metikire kurugama na ithu thiini wa feeding program ino mundu no agurire mutu ngigurira mutu mwene wega ukigwa we ni ukota kugura mboga emwe ngucienderite andu haha uguo ni wega waigwe weekend onoko ni nwero kauga ni kurugama na ithui God will bless you so much ugitugenera mutu bara bado emwe ni ciringi 2,000 no tugeni ugutugurira mboga by the way mboga ndire na ithi SYMO no ta kuga mboga andu mecirie ira turathire kugura mboga turakora mboga emwe one piece ni ciringi 80 what 80 shillings ta kuga mboga hai ni ka te mathafu ma 10 asa mboga ndirari na ikuru by the way juicy Saturday ngikuruka ri ngira mutumia tuingire hau soko turie mboga nyingi tungerio na mbeca cigana cia ni undu wa feeding program na twathie mundu raumite nacio mugunda ri aratwira mboga emwe ri ira gitwenderia ithi ni ciringi 40 we turamitiga to turenda nyingi no kana guku kuria turakora ni 80 riu twiranagia na kaba tungekuire iria cia 40 na kuria migunda-ini so waigwa ngiuga mboga kindu kironeka uguo andu ni makiwe the state of our nation as per today niguo riu SYMO ri tutirigaine ndaria maundu maingi ma introduction nigetha andu manyite where we are and where we are going na injiri ni tuhunjitie ithuĩ wira SYMO ni turutite o ta uria Ngai atwathite na no tuguthi na mbere na gwika guo umuthe ndoga kuga atiriri the secret behind demonic rituals demonic rituals okay tano maundu maya ndaga kumahunjia ri na ona ndaga kumaria SYMO ri mekuo and they are real they are happening to our people in our family na no mara happen kuri andu twendete even in the society na andu no maratwika oppressed okay na ithuĩ guku tuikarire no roho mutheru kubatithio na mai kuria giathi na guthie matu-ini whereas the god of this world the devil is fighting the people is doing his things no areka maundu make nigetha uthamaki wake uthie na mbere na kwarama na ithuĩ twage ku address the issue andu a Ngai moraga ni undu wa kwaga umenyo riria andu magi umenyo SYMO matingiura njukite haha na njaragia maundu maya nigetha andu magie na umenyo nigetha mundu akahota kugitira andu ao ukahota kugitira andu anyu na ukahota kugitira ciana ciaku na ukahota kugitira even your partner in the marriage na ukahota kugia destiny yaku ihota ku manifest tondũ no ukorwo kiria kigiritie destiny yaku manifest ni maundu mamwe mamaya gukorwo ngiaria na riria ndamaria you understand na wamenya umenye kinya riria gukinya then from there destiny yaku manifest nikio gitumaga twarie maundu maya because ithuĩ twetetwo kuhe revelation na guteithĩrĩria destiny ciao manifest utuge kiria Ngai akũmbirie utuike tondũ Ngai akũmbĩte nigetha we ukorwo maandĩko maugaga you be fruitful you fill the world and you subdue utorie thi gutoria thi niko gia na dominion ugia na dominion over everything but andu aingi nio matoretio ni thi andu aingi ni aria mahotetwo ni thi today many people are out there SYMO he mundu ranjirire tondu ndi mundu connected ndimwethere ndagitari
ũngĩmũruta higo okay amĩendie ona ni ndanahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra nĩenda kwendia higo yake ngamũria kaciendagio yes those businesses are there but in Kenya it is illegal Niguo no rĩu rĩ ona kana nĩ legal rĩ kono ĩtuĩke legal rĩ Niguo it is by the oppression of the devil mũndũ ũcio agatorio ĩkamũkinyia hau Niguo tondũ nĩ mũtorie nĩ mũndũ very oppressed Niguo ndahotete gũtoria thĩ Niguo but when you have the revelation nĩ ũgũtoria thĩ Niguo maũndũ marĩa ngũmaria na authority ya kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 5 verse 11 to 13 ĩyo nĩ authority ĩrĩa ngwaria nayo tondũ andũ nĩ makĩũragia ona Jesu nĩ oririo araria na authority ĩrĩkũ ũguo ingĩũrio ndĩraria na authority ĩrĩkũ ndigũkorwo ndĩkĩrĩ wa mbere Niguo Ephesians chapter 5 and verse 11 ĩrauga atĩrĩrĩ haha have nothing to do with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them. Kejokere. Have nothing to do with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them. Ate ndigakorwo na ũndũ no ũmwe wa gwĩka hamwe na maũndũ marĩa ma tũhũ marĩa matarĩ maciaro marĩa ma nduma-inĩ ndikanyitanĩre na ndikagĩa na ngwatanĩro na maũndũ mau handũ ha kũgĩa na ngwatanĩro rĩ ndĩmaumbũranie ndĩma-expose njarie ũhoro wamo andũ mamamenye nĩgetha maũndũ mau monekane mamenyekane andũ magĩe na revelation andũ magĩe na ũmenyo mamenye which way to go verse 12 ĩkauga atĩrĩrĩ for it is shameful even to mention what the disobedient do in secret. Naigua nĩ maũndũ methoni atĩ ona nĩ thoni mũno kwaria na kuga kũgweta andũ arĩa aremi maũndũ marĩa mekagĩra nduma-inĩ ũguo nĩ maũndũ moru nĩ maũndũ methoni mũno nginya makĩario nĩ maũndũ methoni mũno nginya makĩgwetwo nĩkĩo matagwetagwo nĩ arĩa mamamenya nĩ tondũ wa thoni nĩ ekũrigwo atĩrĩrĩ SYMO ekumĩra haha auge atĩa atĩ gĩtonga kĩna kĩũnĩte supermarket ina gĩkomaga na cimba mocarĩ ekuhota atĩa kumĩra haha auge atĩrĩrĩ politician mũna akomaga na irĩtu Aguruki thoko fulani ndakwĩra ona amenya rĩ ndangĩhota kwaria because it is shameful what the disobedient do true and it is shameful to mention ũrĩa mekagĩra nduma-inĩ na to shameful nginya maũndũ ma guoya maũndũ nginya mena guoya mena maũndũ moru atĩrĩrĩ verse 13 ĩkauga atĩrĩrĩ tondũ ndĩrenda ndathoma haha twanjĩrĩrie ku expose maũndũ my brother tondũ nĩguo twĩtĩtwo twĩke nĩ Ngai na tũkũhũthĩra authority ya kiugo gĩkĩ na ndaimono imenye macaitani mamenye atĩ ithuĩ twaria haha na authority ya kiugo kĩa Ngai they have no part in our lives they have no part in our families they have no part in our businesses and in our destinies hatirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ tũrahũthĩra the authority of heaven verse 13 but everything exposed by the right becomes visible ũndũ wothe atĩrĩrĩ nĩ gũkaramani hau mũthuri nĩ kũhakaramani nĩ kũha interpreter atuga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũrehetwo ũtheri-inĩ ũcio ũtuĩkaga ũndũ ũroneka nĩguo nĩ ũndũ mũtheru rĩu nĩ ũroneka ũrĩa ũhana atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ndĩrarĩ haha nĩguo na ndĩraria maũndũ maritũ mũno nĩguo na rĩu nĩ njũĩ tondũ kũrĩa tũtũranĩte nao mũno rĩ nĩ makoretwo makiumĩra na makoiga atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ tũmoĩ maũndũ maya twana maigua me gwitũ in our families bakauga maũndũ maya rĩ manekwo nĩ mũndũ tũĩ but initially na harĩa tũkĩambĩrĩria rĩ andũ aingĩ nĩ mahĩngagwo no ũririkane andũ matianyitaga nĩkĩ tũroiga but today andũ nĩ maranyita nĩkĩ tũroiga tondũ maũndũ maya nĩ maumĩrĩte in fact werĩ wona ihinda nginya atĩ arogi the witches nĩ mararĩ ha advert mũndũ akĩrorera
the sermon I'm preaching against them, gemokerera ha SYMO. Ukona advert ya ingira ya mchawi. Sijui kama umeona hiki kitu. Ginya Facebook. Inaingia. Ginya ukaligwa kari nijikirire. Gipostaga bicha yakwa. Gakora mundu apostete hawa te muganga sijui kutoka wapi. Ngamethari ihenya. Riu irekirwo ginya na YouTube wene. Yes. Uria mekiraga nyamũ ici ingĩ cia ku break. As long as it is paid for. Oh, nindihire. Yes. Okay. They have nothing to value about what we are speaking about. They don't After care. After all, the world is against godliness. The world is against purity. It is against righteousness. It is against Christ. They read Aguo. All now marry who they take the money. They are in business. They are not in the ministry. So no kinya meke Aguo. Mundu wa Ngai ndire ndona ida tariri turatura. So we must speak the truth. Na tuyendo horo uria wi wama. Aguo tuka ko expose horo uyu. Mundu etikia tariri. Tureka uria kirikaniro gitwirite. Niguo. These rituals, SYMO. Ciikagwo niki. Okay. Reke njokere. Gucokera tigo kiga. Niguo gucokera mbugo tigo kiga. Ira tigo kiga. Reke ndimicokere. Ndari hana ngiuga. Kiria gitumaga andu meke maundu ma those demonic rituals. Niguo. Maciekaga ni tondu ni marenda to get into power very fast. Faster than the normal speed. Ni marenda to get into power faster than the normal speed. Niguo. Without following the due process. Okay. Wanyita. Ate marada gokinya in power, arise in power before their time. They want to arise in power faster than the normal speed and without following the due process. What is the due process? The due process naturally tugaga atiriri na niguo kuri na niguo Ngai ombite mwana ri from that very hour aigira da ya mutumia niguo eta conception eta conception from that very time kuma hindi yo niguo aikaraga iguine ginya meri kenda egathira niguo naturally na niguo Ngai ombite gukorwo kuri niguo ugo mwana angenda kuma mbere na ni mariumaga mbere by the way niguo uhoro ria nguheana haha ni ukuona ciana ni iriumaga mbere kana ikaraga uikara ihuine niguo tondu ni nguheana uhoro murito muno atiriri iyo niyo the due process ati Ngai ombite mutumia akue ihu ria mwana mieri kenda niguo. The same case applies. Thĩinĩ wa life yaku hari maundu maria na makinya maria no nginya magererwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku makinya ma kĩngai nigetha o manifest niguo na no ĩrĩ twaririe horo wa kawaya tũgĩũka nigetha mũndũ a manifest niguo. So that's the due process. Okay. Rĩu andũ angĩ matiendaga na mostly nĩ andũ arĩkũ niguo mekaga maundu maya mostly ne group iriko ci andu in the society tondu ti andu othe niguo ti andu othe tandu ucio urenda kwendia higo akimenyete uria gwika eke rituals icio niguo agire bia niguo agikite atiriri mostly andu ameka maundu maya ri ndirenda une kara ne artist ndauga artist ri ndari horo wa aini niguo either makina nyimbo cia kugoca kana cia muthungutho na andu metagwo comedians wasanii artist ni wasanii kana andu mekaga comedians dancers guitarists producers acio othe how what ni wasanii andu aingi acio ginya acio producers wauga nigetha studio gakoragwo munaenda wote pale andu othe magafloka hau rwimbo ruothe kuaga rogo yake those people they go to demonic rituals niguo eyo ne group imwe ya andu acio angi ni andu metagwo business community acio ni andu a biashara niguo nao ni mendete maundu mau muno niguo no ni matiganite ni matiganite ndagiri horo wa business community ni wega go separate business community ri iko etiganite kuri aria mendaga rituals kuri ameka rituals cia iguru muno ni tondu mabiashara mao no maiguru niguo
na kuri angi to rituals to ni twagicagi-ini ya okuya tumitingwa twa nyamu njagathi to kuiga morero-ini wa maembe na guthinja nyoni kwa rogi acio ne kuga tukiria tutaru mbea ate batindage acio ne ukorate akuite mukanye wa nguku atindage na guo muhuko wa avocado ucio ko ne ukoraga ate ne omena turuya twa nguku maigite oguo na kuiga na mateni makuru oguo mohanitio. Those are there were business community rituals iria mekaga tondu twiho fani tu twikirathi giathi tu mundu ragira indo ciake Dubai mundu roka na ma container ndagithi kirathi-ini kiu tukwaria horo ucio tukwaria horo ucio tombe turikanie ngwenda kwamba kugania business community kidogo hau ningi acio angĩ nĩ pastors acio angĩ metagwo pastors niguo aya urona meng'u niguo acio angĩ nĩ politicians acio angĩ nĩ athaki a mĩthako niguo aria mathakaga mĩthako either nĩ gũteng'era either nĩ football kwanja andũ a football nĩ gere niguo kwanza either nĩ nyamũ iria mwĩtaga rugby athaki a mĩthako niguo ka group nĩ mekaga rituals icio acio angĩ nĩ andũ metagwo big organizations especially ginya NGOs NGO ya yes niguo cigie na marito ucio guthi break it down niguo ngeikurukaga o kahora SYMO niguo nitwamenya ikundi cia andu aria mekaga maundu mau niguo maundu maya mekagwo nigetha andu magere shortcut makinyange destiny-ini niguo na o destiny ya mundu ri mundu wa Ngai ri niguo nere haria kinyaga niguo ona burada ngigucio nere mwico wayo ukigucia burada oguo ugucie ona ohererwo itinga rimwe mwena uyu yakinya mwico no he handu iri kinya ituike that elastic ikinye mwico niguo ituike na gukuringa na iringaga mundu uguo every destiny nere haria Ngai amicoreire ikinye nere capacity na ability niguo iria Ngai amihete niguo riu kiri aya matiganagia ni andu ameragwo anda huhu wate mwana ni undu wa nda aya matiganagia they have appetite ni undu wa roho wa greed ya gutuika itonga nene kugia na position niguo kugia na powers to rule the world niguo they are very greedy for that niguo gutiri undu matangika thiine wa thi niguo let me tell you mundu gwitwo SYMO artist ni mahuthikite muno even to initiate andu niguo ciana thiine wa demonic rituals ni mahuthikite muno niguo na ngwenda njario na nyito wega tondu niguo kuri niguo na nitukionete andu makiumira mundu akauga we ni endirie I have sold my heart I sold my soul to the devil. I sold it and conquered. I have sold my soul. Mundu ucio ndio ngekoragwo atigetie. Wendetie muoyo waku. Ucio ni eneanite. Atiriri ni tondu wa indo. No Mwathani Jesu akiaria horo ucio augaga atiriri. Ati mundu angikigunika naki. Akineo othe tuike yake. Acokerwo ni muoyo wake. Athie jehanamu. Mundu ucio ri ndari kiru kingimuguna. Niguo. Riu atiriri urakora atiriri mundu aneana ngoro yake yendia ri arathie kaina kirwimbo athikiririo kaigua ona ugithikiririo mundu wake niwe kiiguire ngoma theri kiuire shaitani no ugakora ciana ikiina bedova sikaretaga style kometaga Gatuu ciana cia thukuru hindu iraina ri that spirit eka overshadow gikurufu ya ciana cia iritu kana ciana ke cukuru makirikia koina oguo ri marakira matuikite othe ma lesbian na tondu no hari oguo ri na ningenaga muno ni discussion ino itu tondu ikoragwo a discussion iri ndika andu ni mari mamenya tondu nie kau ni kaundu ndokire ngimenya uhoro wigie nyimbo ici tuthikagiriria rwimbo ni ruri roho rukoragwo na ruo every song has a spirit taru hindi ri urathie kuhoya we mbere ya Ngai ri hindi ria muri na praise and worship ri oraina damu ya Yesu ilipo nduiguaga roho fulani wa ikuruka ukaigua we riu kuri ori nginya ni urenda kurira tondu hena spirit all the blood of
Yes, niguo. Gugaikuruka hinya wa Ngai ugaikuruka. Njiraga andu uguo uiguaga hinya wa Ngai ugaikuruka. It applies in the other kingdom. Tondu rwimbo ru ni rwarutĩirwo igongona. Tondu rwimbo ni ruri roho niguo rurehaga. Niguo Mundu wa Ngai. Ndakwira. Ukora kairitu. Tuli twakumire kanitha tukirite base na rwimbo ruri ati chuma ina kutu. Ati haina kutu. Tuone tukiuma hau tuothe nitwatuika mashigot. Na nitwatuika very innocent. Toto kama she god. Oingira ngari-ini. Ati oingira ngari-ini uguo kwaja. Ati niko na pesa kuliko babako. Ati ukaigua chiki. Kaire tugakiuma ngari ugagicuka. Karathi gakihoyaga. Gakio na rekorwo. No Germany na sponsor. Niguo. Riu githurio giothe kire kahingira ritho. As long as kina V8 kana kina Prado. Niguo. Kana gitirathie maguru. Kira nakakire na mbeca gukira baba wao. Niguo. Mundu wa Ngai. Gakaigira box ino cha. Immediately. We he andu tuma na tuka twarie maundu mau haha. Niguo. He andu tuma. Na twerana uria ti mwari. Na twerana uria. By the way. You can know the difference of the age. Na wona na ona tutuge ni handu tuma tuguikarite. Ndona kairitu gacomoka ngari. Yes. Ndeciria ni mwari na ithe. No kuringana na uria karaconoka ri na muthuri ucio ndanetikira maingiranie. Yes. Ambire gwithithia handu. Ona gatira ingira. Oka kahitukite ingira na kamu mathutha. Mundu wa Ngai. Niguo. Tondu it is a spirit. Irekereirio na ingia iritu ele marora na anake. Marora through this music. Niguo. Maraicietwo through the music. Na matioi. Na nikio ni wega gutuika very careful. Mwana waku ri arathikiriria nyimbo iriku. Niguo. Eke ngwire. And you'll get me right. Tondu haha ni ndaugite hindi imwe twari na kuria Sahara. Nuona thukuru wa boarding wa na katheri. Na wa boarding wa iritu atheri. Witikie kana urege. Iritu ra maigira ku me virgin tu the maumaga me virgin. Ni ma. 80%. Yumaga tari virgin. Niguo. Na gutire mundu rume wingirite ku. Ni ma. Anake 80% maumaga mengi. Ni ma. Na ndungiaria horo ucio tondu ungiugwetania na cukuru mundu wa Ngai iyo. Principal no okoragwe wa mbere kufingana na horo ucio wauga ndugathukie ritwa ria thukuru ucio. Tondu no kona ake ni ngi. Hata yeye anaweza kuwa. I had a discussion with a teacher. Niguo. Mwalimu wena cukuru. Twari na discussion nake na Ahunjia ngi. Niguo. Aratwira. Ati mwana araregire guthie cukuru. Niguo. Na ni aranjeti ginya kuhinja. Ararega guthie cukuru mwana wa mwanake. Na ararega. Arorio niki? Arauga nie ndiregete guthoma. Aretero ginya mama mwariri. Ndiregete guthoma. But no ginya munjenjie cukuru. Ona akirihika nda ya family uria ciana ihigaga thukuru. Yaugire ndiracoka thukuru na ndiracoka. Yes. Tukigeria kumiuria niki? Ndiaugire. Riu arapushirwo ginya arauga atiriri. Nie he mwanake ohutagia na guku thutha. No anyita. Oi tigutheka na uru riu ri. Ucio ni akamuspark. Mwanake mwezake. No riu ndangithie kwira principal. Niguo. Tondu mwanake uyu ri ni muka wa principal. Kaye. Those are the things that are happening. Na ni mari chuo zima magikwo. Tondu kwiro hora ikio ku. Reke ngwire. No na organization ici. Reke nyanjiririe hau. Niguo. These big organizations. Okoraga atiriri. Their agenda ni kugarurania the creation. Okay. Tondu aigi ao aria matongoragia organization ici matiaraizete in those powers. Niguo. In a genuine manner. No anyita. Ni mundu athiria keneana mundu wao akimuruta kafara agithie na by the way ni uri we uria gitumaga uthie mabururi maingi ukore politician ti andu aria athomu. Niki? Tondu ingi matiaraizaga in power in a genuine manner. Ti maratathi. Niguo. Aria athomu ni ngombo cia aria matari athomu. No tete aria mathia kuhoya mawira na maratathi uhoyaga politician wira na ndaramenya ginya CV ndangihota guthoma. Ndangihota. Niguo. Na maana niguo kuri na to Kenya
the world is like that. Niguo. Gina CV ndangĩhota gũthoma. Tondũ that position enayo nĩ rituals. Nĩ arĩa ũraiguaga nyamũ ici ũraigua mũndũ akĩrwo ati it's a powerful business person. No gwake nyũmba kwĩna kĩimba. Niguo. Yeah? Yeah. You remember the story? Ona hakĩrĩ rũgano rũratirendaga. Yes. Gwake nyũmba kwĩna kĩimba. A powerful business person. Niguo. Na kĩimba kĩu mbeca ciumaga kĩimba-inĩ kĩu. Niguo. No ũrĩa makoragwo magĩka. Yeah. Mũirĩtu ũrauga eragwo athambie rĩ. Hĩndĩ ĩyo arathambia kĩimba kĩu rĩ. Akoragwo agĩcakwo. Niguo. O mũndũ wake rĩ. Na hinya wake wa attain the destiny rĩ. Ũkoragwo agĩthiĩ. Niguo. Through this dead person. Nĩ thĩ hatirĩ rũgano rwĩho rũrathiaga atĩrĩrĩ. Mũirĩtu aracia rũgano rauga atĩrĩrĩ. Andĩkirwo wĩra kũndũ rĩ. Ũtukũ ũcio rĩ. Agĩtwo handũ rumu thĩiniĩ. Yes. Akĩrutĩrwo kĩimba. Akĩrwo rĩu we wĩra waku rĩ. Warĩkia kũruta wĩra ma nyũmba rĩ. Nĩ ũrĩthambagia kĩimba gĩkĩ. Nĩ wanyita. Na atĩ arĩkia gũgĩthambia rĩ. Kĩrakoragwo kĩna mbeca. Nĩ wanyita. Na harĩa mũirĩtu ũguo kĩohetwo kĩohorwo gĩakorwo kĩna mbeca njerũ. Na ciarutwo rũciũ muoha. Ũgakora ingĩ njerũ. We mũndũ rauga rĩtire ho gwakwa. Ngai. Nĩ imagine. Mũndũ ya arauga atĩrĩrĩ kĩimba. Angĩkorwo no kĩimba gĩikare thambagia rĩ. Ngarutaga mbia njerũ rĩ. Gĩtire ho gwakwa. Nĩ imagine gĩikarania na kĩndũ ta kĩu. Ona tiga ũguo. Whatever you are doing to yourself, it's more harm Niguo. than kũgĩa na mbia. Niguo. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ũreĩka we rĩ, bado nginya ciana ciaku rĩ, nĩguo ũraciĩka. Niguo. Na ciana ciaku rĩ, that wickedness ũkũmĩtwara to the 4th generation. Yeah. Yes. Ũguo ndũrĩ magai ũrethera ciana, ũgĩka mĩtugo ĩyo, tondũ nĩ ciana irĩkũ. No gatiga ciana cina cash. Ma. Ndũrĩ magai ũrethera ciana ciaku ikahota gũcokanĩrĩria, tondũ already wacitigire i-cast. Niguo. Nĩ tondũ wa maũndũ mau wekire. Na mũirĩtu ũcio nĩarauga atĩ nĩerirwo akomage nakĩo. Ona nĩ eritwo akomage nakĩo. Atĩ akĩrega. Na bado mũndũ ũyũ mwene kĩimba rĩ, nĩ endete gũkoma nake akĩrega. Arega rĩ, akiuga mbu, mũka akĩigua, mũka handũ akĩamũrescue rĩ, tondũ mũthuri wake nĩ arakoma na maidi rĩ. Ona ndatindanĩire na ũndũ ũcio. Ndangĩona tarĩ ũndũ. Nĩ kũmũsupport araho, nĩ kũmwĩra nĩkĩo ũrauga mbu gũkũ we ndume we. Ndũkire. I know of a certain lady. Anyitagwo kũgũrũ mwena ũyũ nĩ nyina wa mwanake. Na mwana ũyũ akanyitwo nĩ sister ya mwanake. Ngai. Akomwo nake. Nĩ mwanake. Nĩ magongona mararutwo nĩ rituals. Niguo. Nĩcio irarutwo. Nĩ maũndũ marĩa normal rĩ. Mũciari ndangĩtĩkĩra gwĩka maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Niguo. In a normal circumstances. Niguo. No rĩu haha rĩ, no nginya eke ũguo tondũ nĩguo athĩtwo. Niguo. Atĩrĩ mũndũ wa Ngai. Andũ aya macelebrate rĩ. Niguo. Hena ũndũ matatwĩraga. Matitwĩraga their private life. Niguo. Tiga no ngari matũpostagĩra nene. Maica London marĩa maikaraga. Maica ma igũrũ. Niguo. No matitwĩraga atĩrĩrĩ, aingĩ ao macavaivaga mũndũ ena cancer. The years to live are limited. Mĩaka nĩ limited. Niguo. Atĩrĩrĩ, kawakiuga tũtirona andũ marathi makahũrwo mbica na mbeca nyingĩ itaratarĩka ũgacoka igua mũndũ arakuire. O ũguo kĩũndũ gĩtara understandĩka. That person is dead. Kai. No kuotige mbia nyingĩ ũguo mũthuri. Arakorirwo gwake akuĩte. No kuotige mbeca nyingĩ ũguo mũthuri. Arakorirwo gwake eitĩte. Atĩa. Having all those money. Na wathikĩrĩrio kaigua nĩ mũndũ mametha ta matatũ. Mbeca cigaitĩrwo na makonia. Noti. Na nĩ the highest note thĩinĩ wa bũrũri. Igaitĩrwo ikahana irema. Angĩ mena mbeca itukanĩte cia mabũrũri matiganĩte maingĩ mũno. Mũndũ gacoka wathikĩrĩria rĩ. Ũraigua mũndũ ũcio rĩ. Ona na mbia icio ciothe mũthuri rĩ. Mũndũ ũcio akomaga mocarĩ. Ni tondũ nĩ ũraragia maũndũ mamwe haha ngona tarĩ ũgũrũki rĩngĩ ũkoragwo naguo rĩ. It is true. Nĩ niĩ ndathikĩrĩirie rũgano rwa mũirĩtu ũcio ngĩmaka. It is true. Ndiũ kana andũ nĩ merorire rũgano rwa mũirĩtu ũcio. It is true. Mũndũ ũyũ akomaga mocarĩ. Arathambagia maiti. Mũndũ oraga gwake thaa kenda agatiga bodyguard hau. Athiĩ mocarĩ gũkoma na atumia kũrũ na twana mocarĩ. Mũndũ nĩ kuma hau athiĩ. Akarĩa ihuno. Eating. Korea. Let me tell you.
riu reke ngomakie ono mwana kena ido pio genuine wealth mondo moyo oyo ahurite biashara ya mahiga kana ya bao kana njiririe kwendia cuma this far he has gone riu no gitonga ni ahikania no ahikia muiretu greedy umeta mucie wira wao ni gutura matengenagia na njata cia andu aria angi wira wao ni kuya destinies cia andu aria angi ni family hana oguo okaga kana agathie agatwara gicunje kia bia cia mwana kio agatwara ikarutirwo magongona akerwo muheage mai ma mwana. What? Yes, people are eating mai ma mwana eni okeringwo twacoka kuigua wene wathie mutumia ni atuika powerful after we gukua miaka ingi tene 5 mutumia wakwa ko nginya arugamite giti gia siasa. Guy, what do you mean? Yes, yeah, arakuneana wikarite hau. The point of contact ne mai ma mwana makomithio gathiagirwo guo gekirwo tari bithari iria-ini kula kapilipili kwa umbali na muthuri akaga hey leo baby umepika vizuri Thuri na roka Yesu ba kwacha riu athuri amathia ugathi ukanywa ukagatete no hakiri mutumia mwega muno ndiakiuga ti mwega to kiothe Niguo. But sometimes it is good to be careful wegitirite atia kai we wegitagira atia ndigitagira na thakame ya Jesu yes Kristo wa Nazareth uyu ratwirorera ri wegitagira atia Niguo. na kugaga wahikanirie kundu kwega ukamatiga magitonga magitherema na indo cia kaundu wanjira ga bata muno ati level ya magongona netiganite Niguo kuri aria mundu wa Ngai ndakwirire this big organization ri Niguo uria ciekaga ri nego position okay andu ao okay nwanyita opposition yete andu ao they get them in positions okay SYMO kaigwa ndagitari muna thibitari na uria urugamirire department ina Niguo ni wao Niguo oguo ona gukagia kames gaciana yora ciaciarwo no kaundu ko gakunikwo very fast to ni kuramenyekana tondu position iria ege expose uhoro ucio ri Niguo ndagitari umirire ta media Niguo auga gutiri kuoneka undu ta ucio Niguo uhoro ucio ti wa ma Niguo ni wa maheni Niguo ni wanyita na ni andu marenda guthukiria thibitari ritwa Niguo tondu niwe we ina position kundu kuriku kundu kou Niguo nigetha atigirire ciana ni iroywo ciaciarwo. Let me tell you twathoma atiriri SYMO ati maundu maya ni maundu methoni nginya kumagweta. It is a shame mundu rume gutwaragirwo mwana warutwo mataneti akerwo akome nake. It's a ritual. It's not about to enjoy. It's about rituals. Niguo. It's about gwikaria position yaku. Retaining your position. It's about going to where you desire. Niguo. It's about positions. Atere na titwana toire tutu. Niguo. Ina twa tuhi. No anyita. Ina twa tuhi. Wakora muratoro ne kwina ndagitari mararuta maira mau ma connect waya. Tondu ni yao. No anyita. Wakora thiini wa politicians. Kuri aria ma positionetwo. Andu acio ni yao. Ndirakwira atiriri muthuri Ngai ni atuhingure maitho Niguo ithuĩ twe kanitha na ithuĩ turahunjio tena makanitha Niguo Ngai arotuiguira tha na atuhingure maitho tondu riri almost every politician Niguo ahota giti ni marathie kanitha wa Pentecostal okay gucokia ngatho na mageka igongona inene muno their thanksgiving tondu ahotire giti Niguo but as a pastor as an apostle Niguo when you fuatite ukamenya mundu ucio atenire that position atia Niguo ni umenyete amionire atia okay ndagikorwo ni umwe waria marakoma na cimba ndagikorwo ni umwe Niguo waria mathia guthikwo na guku nuthu Tanzania ndaiguire mundu athikitwo nuthu ni mathia ati thikwo ithatu ugathikwo wiki kana thikwo mugwanja nuthu uthikitwo no kamutu oguo be ekondu
mbea konugagira andu ucio na conagwo ni mbeo ni mbea uguo tuko na huko ukire kundu kungitwira gwatiriri no reke ngure ni matugo maria njiguaga ati ni kuri kundu anga andu mathiaga ati ngokoherwo nyoka haha njoherwo ati anga gutinde wikarire ki ati muthenya mugima nawe ukiuma hau okorwo ni rwimbo karorekererio guo wikarire nguru oi tareke twarie hau ha rwimbo many guys na orore one many guy many guys andu aingi the artist in that DM ni gukora atiri no ngenda kumenya wanjie Quran ni gukora mundu ucio kerekereria rwimbo rwoka rukahiti rwinagwo ni mundu wothe na ni rwimbo rwina mageca maingi muno kuringana na Bible warora kuringana na Bible rwina a lot of mageca nguga atia rwina deception niguo rutiraria ma no anyita kana rwita maundu mataratorana na Bible no gukora mundu ucio tanarekereria rwimbo ruu ri ni agirwo niguo kahinda ta ka wiki igire ndanyitekanaga na thimo na gutire mundu wi kuria ruigua andu makiwa ni athiete abroad niguo mundu ucio yuka okarekereirie rwimbo niguo rukenira wiki igire niguo gukinya mutumia agitua macani uria ungi agitua pareto na guku nyandarwa niruo maraina that influence niguo mundu ucio ari gweka rituals mundu ya akugate tondu ndangikora hari mahoya nimo mauga mathie kirima-ini ndathie kirima ona mathie kirima urathi kirima ri ngora mundu urari kirima ngai agukathiete njohi-ini njohi na kahiki na tuhiki kaba ikuruka Mombatha angina tumindurume no igure kwina onginya wakeire tumindurume eni twigwite akite dormitory wake muci eni tothe gakiuma gicagi atucenjanagirie kuu atiri na ni twi kuwira ucio ma ukona kamwana gakiinuka gicagi ati gatwarira mamu wao turatutwarava ndio ni gukunurwo garakunuragwo hindio kiria reke twarie mandiko mauga ati it is very shameful even to mention ni mari turaigua thoni no ni atiriri ugikorwo atia we muini na wikarite na tuhitwe ene ni tuo urathendekia kuu niguo ni tuo rainamura ugika rituals mani uramenya ni destiny ya kahika urakua niguo atiriri the agenda ile koretwo ikendio ri nginya politician ni ikarira gitiri niguo akajia kwendia agenda ile irendio ni NGO imwe ri ni agenda cia go promote atumia tondu matuikite so much oppressed ngurire hena rwimbo rwainwo ukaigua ni hinda riaku ria kuma kombo-ini by the sword atiriri ugakora marenda kuonia mutumia ati mutumia ni demeaned so much thiini wa society niguo mutumia ndarehota mutumia ndarekirwo mathabu niguo it is true kwe community ihana uguo ni ma atiriri ndagirwo ni kwaria atiriri no gwitu ni toya atiriri as Africans ni turia tuikaraga ni tumaga kanitha na mutumia wakwa ni ndihana uria kwiragwo ati amwe maugaga ati ni ndingihota kuma kanitha na mutumia wakwa tuhunjie nake ati tucoke tuitukome uriri umwe ni hotaga ni hotaga ni no ndirahitha ni hotaga atiriri niguo tuma kanitha na mutumia wakwa twakinya mucie ndakinya ndi munyotu ona gutuka gwitu kanitha riu ni example nyota wa cai kana wa cai no gwitu kanitha at least gwitu no wene kwega gwitu ni kuriagwo ni kunyuagwo cai na mugate karibuni kanitha gwitu gwitu gutire mundu ona maumaga muhutu niguo uriaga ciatha icio niguo no gakua cia guthi kuria wathi mucie kanitha gitu ngai ni arathimite na njira nene and I thank God for that ngai utukinyithitie hau na andu matigatukunjire good ni tondu wa gwika wega tete to gwika wega niguo now twakinya ri ingigwa ni kunyua cai ri niguo nditumaga maedota umurikana gwi cai niguo uyu tuma nake na tuma kanitha-ini ri niwe njuragia atiriri na kuna chai na nake ahurukite ugite-ini oria tuka tuhurukite totoria no gwithwe ri niguo ndanjuragia uranjuria na tuma nawe okiraga agathie riko gutigirira ni ndanyua cai niguo no niki tondu ni etikirite guikara in a position niguo of submission niguo na guikara in a position of submission niguo ke ngai ri
tikuga you are of less importance Niguo. andu matina nyita wega Nidranyita muno. It does not mean that you are lesser human. Niguo. Wikara in a position of authority, it does not mean that you are of more importance. Niguo. Gukira a woman. We have equal importance before God. Very true. Kindu tuhetwo gitiganite Niguo. ni responsibility. Responsibility. Yes. Niguo. Na nikio itangiciara. Niguo. Na nikio ni ndingirutira mundu me nguo muthuri. No anyita. Hau ndona igua. Ndauga atiriri. Ndinake nyita niki. Ndingirutira mundu me nguo. Akome nani. Tondu ni ri. Ndiri wa that responsibility. Niguo. Ti ohetwo. Nima. Asa. Kwina uria uhetwo that responsibility. Niguo. Na nikio ndietereire mieri kende thire. Thi maternity. Niguo. Na wanyita baba. Tondu responsibility yo ti yakwa. Very true. Na ni andu akwa mangihuta muthuri. Andu akwa mahute. Niye ne niye Ngai angiuria. Tondu niye hete responsibility ya kumagara kumasariria nduike a provider in that house. Niguo. Na kogo tigi do more of importance than a woman. Nima. And her noble responsibilities. Very true. I have my own noble responsibilities. Leo organization hizi sioka kugarurania. Iko ni atiriri SYMO. Gotwika mutumia ri. It is becoming less. Neto tukiugaga atiriri. What a man can do, a woman can do better. No anyita. Oguo ri, a man can marry. A woman can do better. Marry another woman. Okay. No anyita. Niguo. Riu gakora atiriri. Mutumia aronithia atie bata wa guciara. Atie bata na wa kuika. Niguo. Asa. Wege abia. Niguo. Etha mutumia mwenzako. Kana wethe kamwana ka Ben 10. Yes, exactly. Hatiri undu ungi. Ni uga controlage hau. Yes. Tondu urabatara ku enjoy uriri. Niguo. Na mbeca nyingi. You can do better than a man. Niguo. Nwanyita. Mundume oka koni atiriri. Society kaje kuonithio. It is not a sin. Niguo. Mundume okoma na uri ungi. Ona no turathime that marriage. Si meabiwa. Nima. Atiriri we tuge kihigo kiu ni githeru. Kuhani the Lord Archbishop the kuhani mukuu. Ndona igwa kiuga. Rome. Aruga we can bless. Niguo. Na turero ateithio ni turaremirwo ku interpret ura raugire. Ngarigwo karigo kiuga atia. Ucio rata ku interpret wega ndokire uge. Atwire wega. Aiko ithu na interpretation ni ngira. Ndere negi. Nima. Atiriri. Now we can bless. Kiria githahu. Kwa bless ri. Nekuga atiriri SYMO. We have accepted. It is not a sin. It is not abomination before God. Oguo ni twetikira kugaruranirio obi wa Ngai. Noguo niguo Satan arenda. Niguo. Niki kwina maundu maingi. Urakora organization imwe ri. Niguo. Ceci guthomithio horo wa aid control ri. Makabreedithia immorality so much. By the way. Magatiga maheana kondomu. Magatiga maheana mera ile tu na ni ciana cirerwo cukuru ikirwo abortion, how good the abortion is, nigetha ugie na chance ya guthoma family planning ni ciana cia cukuru. Yes, kayo family planning mono no amuhe go ahead ya kwagana kimwana gi thukuru ukinengera kondomu nikiamenya uria wakira akatwarie ma kaire tuge thukuru oguo gukanengera contraceptive icio no akanengera family planning nikamenya uria wakera. The devil doesn't care. Kana ukoro wara severes. Kana categorical. Kaswende. Gavana ramaka kana kugia categorical. Kana ukugia mukingo. Ramaka kana ukugia mukingo. After all, serving the devil is very painful. Atiriri, kiria ngoma rehaga mutureini wa mundu kiogagira sorrows and tears. Ndirare ana ndirare. Na gikuo. Uratiga gikuo niki? Na gikuo. At the end is death. Tondu wira wake ni ucio. Todo and the wages of sin is death. Na Saitani niwe munene wa maheni. Ni no itha wa maheni na mehia. Na mehia. Riu menya atiriri. Ciana igatiga cia heo contraceptive. Niguo. Ile igika heo kondomu. Niguo. Atiriri. These are school. Ya imwana. Niguo. Theri. Na no astigira kondomu. Niguo. Riu mani kiwera ciana icio. Niguo. Ciana icio acira atiriri. Guciara no kwa kuru. Gahaye. Wasira gucira ni kuo kuru. Oguo sex ti njuru. Acira atiriri. Any opening that you find in a human being, penetrate in it very fast. Oru ni hagie guciara.
Yeah. Any opening penetrate. Niguo. In it. Atiriri. Mundu wa Ngai. Nikio rakora atiriri. Maundu ni magarurukire. Niguo. The purpose area yari ya marriage. Area Ngai a design marriage. Na niyo gicicio gya kanitha. Ndiraigua thikũ ici kwĩna rĩrĩ. Kwĩna nyamũ iretwo ndio kana iretwo open marriage. Such that ni riu tariu we na mutumia waku ri. Toka gwaku. Ni mwitikaniritie ati we no uthie na kuja. Yes. Na we sawa. Na toka gwaku. Bedroom yake ni tukara na mutumia waku. Tugacenjania. Kwa wakwa. Tando gitumi kia marriage ni twakieheria. Tando gitumi kia marriage ri na ni kiongo marenda kweheria ri. Ni gicicio gya kanitha. Ke agaga matire ruo we. Okay, ni kure mekaga uguo gya fiui. Ni truly. Ni ana jikarite kundu broti. Mwanake wako ure. Niguo mekaga mokaga otheri kariu. Ri mweria maruire hamwe. Makanyua njohi magacenjania atumia rucio gakia. Uigua gya kiugithio buna kuu. Yes. Na ukande kuri ni kiu taraiguithio cio akwa bu. Ni kwara njuke kuu gotunye. Dikare neri. Tondu irenda ona akeigue akiuga bu. Eigua ndiri na henwa. Ucio ruo akiri waganu wa kiria njano man. Atiriri. Ye? Okire waganu wa kiria njano gukira. Mweheria purpose ya marriage. Weheria purpose ya marriage ri. That's the point. This is the point. Weheria purpose ya marriage ri. Marriage ni ogicicio gya kanitha. Nikio mwathani akiaria ruga atiriri. Ati otoria Kristo ari we kiongo gya kanitha. Niguo. No taguo muthuri niwe kiongo hari mutumia wake. No wanyita. The whole thing, the whole picture esoraga bisa ya kanitha. Niguo. Na nikiuga ni agoka. Niguo. Agire muhiki wake. Na muhiki wa Jesu ri. Niguo. We ni Israeli mangiomire nja Ngai ri. Merago ni mahura umaraya. No wanyita. Muhiki wa Jesu niwe mwatua. The picture, the musoroyu Ngai esorete wa kuonania uri orono na maithori. Wa gucora bisa ya kanitha na Jesu ri. Niguo modify. Nigetha utige kuoneka kanitha wagirwo value. Go to social media. Wone ni andu igana marauga. Right now as we are speaking, kwaje ni andu a documentary area. Wigo ni andu igana marauga. Ginya andu ingi ndirona gacire ni mari Ngai. Ndirigo makiuga ati kanitha ni scam. Mada kwira. Kanitha. Oye. We kuga ni scam na ndungithi kanitha. Na trere no tukuhunjia. We uga ni scam. No tukuhunjia. Andu mohorwo. Destiny cia andu manifest. Na tuanire to expose mawiko ma waganu maria saitani arekithia andu na kanitha othere niguo kanitha ni uguthera. Let me tell you no na ginya aya ngwirire group ino ngwirire ya pastors aya maingira maundu-ini maya niguo mageka rituals ici wakora pastor ena kanitha munene muno na pastor ucio behind the scene niguo negi no anyita niguo behind the scene ni mo maraya moru muno behind the scene aruta magongona ciana irora through moko-ini make ndakwira no ungihitia my brother uhingicanie rurimi uge ororonire the members of the public will destroy you ona ndungira in a broad daylight no ineki ona no wage kura roho cio wikagio niguo ukanyita andu wanyita andu ri Oria okaria mari no nyite wigua. There is a very great point. Oria okaria ma niguo every person will interpret mundu ucio ni muguruki. Okay. Oria okaria ma mariugaga mundu ucio ena maikagia rumors yakuga ena depression niguo kana ni muguruki. Ndoro wero story ni mundu kagwe totangimika kona ni muguruki na kana ni depression akaria maundu ma magongona ona ni imwe ukarigwa ai mundu uyu efiyo nene kigiratoma urendo confuse one tatari fiyo niguo tondu gutirendeka kumenyekana uma niguo tondu iyo niyo strategy andura ma exposaga maundu mageragerio niguo matu kama na depression ire kana ni agurukire mukameherera no menye ni makoragwo me very powerful mundu saga commit suicide niguo no mundu ucio ana depression niguo nikarauga gona but ni uria nyinyu mwamutirit niguo riu agia na depression no ndarari ni mwamutua muguruki hatari aginya andu makaje magekirwo roho wa kumwithema so nikionaga andu angi magichoose makiopt gukira tondu mundu ucio the moment aria ni ora no na andu ao ni ora no na society
na tiga oguo kinya gukua yes angikorwo mundu gathuri mundu uyu ndari na thithi wa kuraga mundu ri yes we ni wathie no waria ri mwana innocent you imagine mundu agikoma na kana gathi kutaigire innocent na ni kai gagakua anyitete oguo agikoma nako oye that person is a monster mwana atire mundu ucio ri ataikoragwo guku ona no wathie kunene muno kwaria horo wa mwana mundu ucio ataikoragwo guku no waria horo muno that's a monster ni ura imagine mundu urakoma na kiba yes that is an evil person that is a ucio nero ni shaitani riu ri ndukiuyi riu ndukiuyi ukoma na kiba maunu maundu maria mokaga rigi in the room right andu makamenya kwina undu rathi na mbere kwina andu o mathuguma no nginya manyui iyo itagwa atiriri akikojoa lazima zile mafetish tunazijua kushi kwa manya mumeho riu tiga mathugumo pupu yes sikuna watu wanakunanga mapupu yes they eat unapata hizo mapati akiri mwire tudekete interview goko na andu makiuga ni maheni kagwira nikigitumaga kagwira nikigituma andu no nginya mauga ni maheni because the spirit out there irenda andu mauga ni maheni na mundu ucio ni muguruki nigetha ehererwo andu othe o mandu kamenyeke kagwira riu the truth andu ucio makorwo magika oguo makoragwo mari dark world they are not real people they call a game makoragwo make defile nigetha defile ri any other position ya gwetia ri akoneka everyday ni ndetikia tondu wa riri tulifanyia story na muji tucenjiririe atiriri ona ndikimionete muthuri ta horo riu ndomionete nikuikiria linki njikiria link no ni ndamirutire video yo niguikiria linki umione kana oheo video tondu cikiri gukona ile tweka ati mwiri tucio mekaga atiriri kwao ati kuria maikaraga ri maikaraga nyumba ya kifahari pio na guku Westlands ya kana guku Kilimani riu he andu mokaga athuri nigu ati he muhindi wokire muthenya fulani muhindi uyu ri athire bedroom oka yakira ta muiretu no uramurugira no uramusavu no anyita ni modrume na agekira kamwe ta kairetu agekira gathongo turia twikira guo ki ati riu mathire makimuoherera handu riri-ini uguo na mikwa nonya mamuikagia miti na guku thutha no anyita na makimuhuraga na nyahunyu makimuhinyaga ciake na buraithi na uma hawa kamatigira mbia no ni gongona arutaga nigetha ru athire foere engi yes ndika no anyita yes agitwera ru kuria ngi nao mekaga atiriri mundu ucio arakuhurira thimu no anyita agakwirwo thugume agakwirwo nyuma thugumo mau yes agagutumira mbia those we nyamu icio cikiri guku online andu makithi marore you are defiling yourself we defile oguo ri now you convince the leaders at we no uhote guthie ona kuria iretu mekira drops cia kiria cia tukometa cia period anaweka tu kwa maji anakunywa yes no niki nigetha defile uthukangie you see the bible says that our bodies are the temples of the Holy Spirit runi kumithuka you defile tondu ni ndarigirwo atiriri muno okay nyamu icio ni ndasachire online muno na ngiona muno ni ciikikaga na guku ne defilement these ciana na ni mari nginya website yao kuria meka maundu macio mothe yes they defile themselves mundu araria giko giaku kiri uraruta na guku thutha yes nigetha atuike defiled athuke that temple ituike defiled nigetha atuike ni temple ya Holy Spirit so that the evil spirit can take over nigetha meka kindu gitagwo astral projection na nigo gatwari horo astral projection niguo riu astral projection ri mundu umaga ndi haha no ndira guithia ngari ruiyu niguo no anyita no wi haha no ndi haha niguo no ngihutia mundu that particular time mundu cio roho nducokaga uyo mtu anakufa heka story ndaiguire atiriri etagwo astral projection thikiririe heka story ndaiguire ka muhunjia gakirwo atiriri ati muhunjia ucio ri angikoma ri yakome uria mundu akomaga utuku augaga rucini ndakanetwo nginya okire yes neto ni astral projectire ni athire ndari hau no thigo mokeria omwete that spirit itacokete akue haya yes you die na ndakiagirirwo makio akue ucio igikemo makia kana thie hore rithathi hau hari riu nigetha ukinye marevo mau ri nio medifairaga
Niguo. Magethũkangia. Rĩu gatigwo rĩu nĩmetikĩra rĩu wewe mũndũ wao. Niguo. So you'll be pumped with money and power. Nĩgĩkoraga mũndũ aroka ũkaria ũru biũ ndũngĩaria wega. Nginya andũ arĩa makarutagĩra wĩra ũkamatua ngombo. Niguo. Magatuĩka slaves. Ũkamarumaga. No maregwĩtaga the master. Maregwĩtaga baba, daddy, mom. Na ndio nginya nĩ ũramahũra. Ngai. Nĩwanyita mũndũ wĩna nderu ta ici. Njuga ona tweterere igomane haha. Nderu ta ici igomanĩte. Atĩrĩrĩ. Mũndũ wa Ngai. Ũgakora ndĩrakunĩkwo rũhĩ nĩ baba. Mani. Nĩ daddy. Ukamwira sorry sir. I'm sorry sir. I'm sorry dad. I'm sorry dad. Yes, sorry, Ugaturia maru. Akora na kiboko na ni uri kwanyu. Na ni uri andu anyu. Nona jana yo. Bare renge gwa hau. Ni tondu ruwe nduri muthukangie. Ni tondu ruwe we ina sober mind. Niko katwari horo wa astral projection. Niguo. Nigatwari horo wa kire giratuma riu andu okorage andu marakua oguo na metino. Nigenda twari horo wa every government, when every government rises in power, nikuri roho utekaga over. Okay. Nikuri roho. Niguo. Na wewe ukirora ri na tutikora government icio ingi thiini wa thi. Ndigaria ndiraria horo tu wa Kenya. Niguo. Ngirora ni kuona kwihindi kwagia mundu muna andu makahia muno. Kwagia mundu muna andu makagwa na ngari muno. No anyita. Ona nderirwo atiriri. Ungirora o muthamaki wothe akiingira ri. Yes. Ni akoragwo na bendera yake. Yes. Na akiuma aumaga nayo igakũnjwa kaneyo ucio ni uthamaki angimoka ugakora andu othe matuika riu nginya kanitha andu moka mari riu unje ndaramoria to nake no muriu niguo tondu ucio ukiatha na ugakora divorce, it's an order of the day niguo. Okay, we shall talk these things. We shall talk about these things. Niguo nigoda turuka hindi ingi twario horo ucio ni ndariki horo wa muthe. Okay, the secret behind demonic rituals. Na njugi atiriri ndamunyita ogeni kuria gwitu kanitha-ini wa DDC manyite kanitha witu wetagwo Divine Deliverance Chapel kana DDC we kuria Gacii haria hetagwo Gacii gicagi handu andu metaga Munanda wauga kanitha uria uigagwo hema wetagwo DDC Divine Deliverance Chapel warehwo kuu ni gutukora ungenda any other spiritual assistance no namba yakwa nigukuhe namba na njoke SYMO ngwire andu a Ngai ni matige go sign off we protect na kuruta magongona ni tondu wa maisha mao na ni tondu wa family ciao na kuruta indo ciao irutire Ngai wira tigai go sign off we ora sign off no ni atiriri SYMO kwe mundu utacaire off athire akirwo ke athiuruke kwanyu otukwenjaga ayuka akiruta nguo na no gwathuthuire na kuri na heho ndamakire akigwa heho na muno na arikia guthiuruka rita ria mugwanja athiruka kwanyu nyumba we ku tondu uramenyeka ni urathia America kana ni ura graduate agicoka akimia hanyu murango-ini na ndamakire kana no muhingure mukore achuchumite hau ndamakire ndacaire off no hetwa kwira mogona wirutire you shy off no geciria ni witchcraft agimageciria ati ni maundu matari kuo give a sacrifice for your own good kuri andu reke ngwire SYMO kehuthire gacuba gaka nengereria muthuri kehuthire gacuba gaka tondu niko kena umuthi wina neema gakumanyua niko kanyua nyue kwa andu riri mathiaga SYMO wa graduate ri to matikwendagira ri makoya kafuyo okay neto ria kuri kandi kuona karatathi-ini gaikio haga gakuniko kena mai menuthu gakuniko oguo gacoka kafuyo kwa gakohererwo rurigi gakohererwo kando wa ruwi kana handu hena mai marafuru gacuba kare tindaga gikate gacuba kare tindaga gikogu ndirakuonia tari wetu ndirahunjiria gatindaga kine-ini oguo you shall not stabilize ona ume guku uthie ku akiaragia words rito ruri andikirwo akiaragia words rigiikio gacuba-ini kau gatithitio handu karahurwo ni mai uguo ugutura wege geaga ta mai mau ndakwira wiruta gacuba-ini gaka na sacrifice wathie kuri andu matura macaragia maratathi ma permit mona we mahote kuruta wira niguo angi matura macaragia green card angi maturaga macaragia nyumba cia guikara
angĩ magaigo seto wĩra-inĩ ũmwe ndangĩhota tondũ kanyamũ no karainaina karĩ o harĩa na gekũinainanga nginya we mwene wagĩa na revelation ĩno ũkeruta haha SYMO andũ maugaga ciugo itirutaga wĩra no na nĩgekĩrwo ciugo igĩkaga atĩ ikĩaragio nao ciugo itirutaga wĩra ona nĩ ngwenda kũhana ta ndetĩkania na inyuĩ ciugo itirutaga wĩra no nĩ andũ aigana SYMO wanareherwo mũndũ akĩenda kwĩyũraga ndũrĩ kĩndũ wamũhe ũkamwarĩria waria muoyo ũkaingĩra akona bata wa gũtũũra nĩ ingĩ mũno na agatiga kwĩyũraga no mũthĩ muoyo nĩguo tondũ ciugo ci hinya nĩguo na nĩ irutaga wĩra very true harĩa ciarĩrio na ũrĩa ciathĩrĩrio no ikũruta wĩra nginya we ũrĩ amua umĩre mũndũ ũcio geka maũndũ mau ndareka emute hande arutĩte nginya magongona ma kũmũtwara to that level agĩa na revelation ta kau ndakuonia na maũndũ maingĩ ndĩrĩkwĩragĩra haha because God has given me revelation na ndĩna maũndũ maingĩ mũno nyonaga thĩinĩ ya kĩroho mũndũ wa Ngai nĩguo na ngoka mangĩ ngamaria haha mangĩ tũgathimĩra ũguo tũkarĩria na kũu nja Ngai no mwega nĩguo wĩrutĩra igongona save yourself through a sacrifice namba yakwa nĩ 0725217579 ndĩmĩcokere haha 0725217579 na njugaga atĩrĩra nĩ kwĩhoya angĩkorwo wĩna WhatsApp nĩ wega ũnjarĩrie na WhatsApp tondũ nĩngũhota gũcokia andũ aingĩ mũno ona ũngĩnirekondera audio nĩguo at my own time nĩngũhota gũthikĩrĩria I respond na nĩngũgũteithia ũrĩa wothe Ngai akũhotithia ngwĩrire ũngĩenda kũjoin gĩkundi gitũ kĩa Blessed Generation tũrutaga ciringi 500 o torĩa cirikari angĩ mareka monthly nĩgetha ũkorwo wĩ our full member ciringi 500 monthly Blessed Generation ũngĩenda kũjoin ĩno namba ĩyo ndaheana jarĩria o kũrĩa ũrĩ ũtuĩke witũ we walk together Ngai amũrathime amwĩke wega ndĩna channel SYMO na ndĩrekĩra kĩndũ gĩtagwo documentaries CMG documentaries ndĩraria ũhoro wa rũgano rwa mũtũrĩre wakwa o kahora nĩ njĩkĩte ĩmwe ndĩramĩ upload nĩ ngũmĩ upload nĩ wega andũ mathimani subscribe na Ngai nĩekũmũrathima na nĩngenaga SYMO tondũ nĩ tũheaga chance ya kũhoya nginya subscribers haha nĩ wahe karũgano wa nera andũ magũĩkĩrĩre nginya link ya rwĩmbo kwao makarega mũthuri tumĩte kũraihu channel yakwa ĩtagwo Githaku TV no ũthiĩ subscribe then ndaria ũhoro wakwa ndaria kiugo kĩa Ngai twekĩra harĩa services citũ cia Sunday ũgatwamũkĩra God bless you may God do you good amen thank you so much Pastor CMG na nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ macio waragia gũkũ tondũ ti andũ aingĩ makoragwo na courage ya kũmaria so Ngai akũrathime na thiĩ na mbere gũkũhe revelation na akũgitagĩre na atũgitagĩre sure itiguo tondũ ti ũhoro mũhũthũ no ũkawaria ho age toro ũrarĩte na iroto ingĩ bani mũno ndakwĩra na Ngai atũririkane mũno na atũgitĩre na andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio Ngai amagarũre Ngai aromacenjia tondũ maũndũ macio no maihinda na matikarĩkia wega tũmere ũguo exactly so Ngai amũgitagĩre na wega no gũikara kwa Ngai na kwĩhokaga Ngai gwake nĩkuo kwĩna indo ciothe na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire so God bless you so much we love you so much ngũririkanie angĩkorwo ndũtũjoinĩte mwena wa WhatsApp team SYMO K family twĩna WhatsApp group whereby we can be no twĩkage maũndũ twĩ hamwe na tukadiscuss maũndũ maingĩ tũgakĩmenya na ũguo na tũgateithanagia tũgasupport andũ twĩ hamwe by the way na ũtũ text na namba ĩno 0724333313 na nĩguo kwa group-inĩ ĩyo so may God bless you so much and have a great time thank you mũrĩega ngetoka mauka mori kuma tayari land and housing andoka gũgwĩtĩra matu Kithioko phase 7 gũkũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 title inclusive tukendia cash price 130 na wa installment 150 wa installment ũkũbook na 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6 kũndũ gũkũ kwĩna neighbors kwĩna maĩ kwĩna mathibitarĩ kwĩna thitima na nĩ kũndũ ũngĩgũra no settle immediately tukinyire na namba itũ ya thimũ 0715999909 na ũtũcerere office kũrĩa Thika Mco Plaza building room 302 karibuni wote tayari